kunyita ugeni thiini wa ikireka ria gatatu ria tabarira ya Kiigunyi kia wonjoria hani haria tukorwo tukirohoro wigi itumiro ria mbeca turogo uria ciringi ithiete na mbere ukorwo igika uria tungihurithania ciringi nigethe hote ukorwo kiumenge muthenya umuthi tukorwo tukiria uhoro wigi utonga wa kibururi we niwe mwene bururi na nikio tukwenda kumenyithira bururi waku rathi na mbere ukorwo gika nigetha gutigira wina ugi uria werekereire na nikio tukwenda ukwira atiri aikorwo wina kiuri uria ugiothe ungienda kumenya kigi uria bururi waku ureka no twandikire kwetukira Kameme TV Kenya yo ni Facebook nigi no twandikire ndumiri nguhe kwetukira 21182 na no thi mwena wa Twitter #Kiigunyi kia wonjoria muthenya umuthi ni ndikite ko ndi na mutaramu wegi utonga wa kibururi na rikite gukinya wi mwega ndi mwega muno ngwenda geithie mwiroreri wako cokio mwiroreri ritwa riaku wi mwega mwiroreri gitagwo Kinyo wa Kamau na nitagwo hau waigua ndi ngorwo ngiromboye na maundu macio ma utonga wa bururi na muno muthi nitukumenya maingi. Thank you. Karibu sana. Tukiambiriria hi no ukorwo gitutaririo twire wira wa Economic Society of Kenya mukorwo mukiruta wira uriku. Otogwo auga Economic Society of Kenya muno turongoragia ukuri wa bururi. Na ta riu aria makorwo ma ataramu aria tukorwo nao thiini wa Economic Society of Kenya tumite no kuhe ESK ni makorwo makigira thiini muno horo wake okuria wa bururi. Na ni andu ataramu muno ni andu mathomeire githomo kia ukuri wa bururi na ni wa gukorwo magitonyerera maundu macio thiini wa muno ni makoretwo makimenya na makaheana advice kana utaro kuringana na uria bururi ungiikara na njira iria ungegera na niguo tuko ithuothe tugikenera ta taikari ya bururi uyu na guciarira mundu ria wagiriire thiini wa mwaka muthu ni turia ukorwo tukigua horo wigie uri utonga wa kibururi ukoretwo gicoka na thutha hihi no tutaririe uguo ni kuga atia tuge mwaka urari kwa mwaka wa 2013 ri ni mwaka wa na koritu kariho no tinige timuno ni tandu ogwe economic growth kana ukuri wa bururi no atwikirwo ikuruka hanini kuma haria watanyitwo ugikuruka ugiuka nginya handu me 4.8 na tugo twatanyite na he maundu maria matumire twikuruke hau na kwambirira muno ni tuge ni kwai na wonjoria kana urimi ri no atwikirwo akuguthwo igutha ni undu wa uhoro wake wa riera no atwikire guthuka muno na niti muno no ni watuthukire gikiro kigana ona na ni undu wa uguo ri mahiu na irio ciuma urimi-ini ri igituka cia kunyihanyiha na iyo ni njira imwe njira yake ni undu wa ithurano cia riko na ithurano cia mbiririo gatene we etana kinya mweri wa kanana yambiririo gatene na ni undu wa uguo ri ni na maundu ma twikire ma kuhinyiriria ki wonjoria na ukuri wa bururi na ni undu wa uguo ri andu ni magera gwikira gia hanini kaiga ta ndamenya guikara ri agakinya kiria handu ha kuonjorithia indo yena cio ri akamba gukinya ki kuya uhoro wa gweterera ni undu wa uguo ri igatuika ni igutha kwi economy undu gwatwikire ni kugutha utonga wa bururi ukaga gukura na njira iria yagirirwo mwaka ucio ri ni interest iyo ni githimo kana ni ndure mundu etagio watwika wa roni citagwo njoherera na ni undu uguo ni atwikire ya guthingatwo ni thirikari na makiuga gitigakire gikiro kiigana ni undu uguo ri bengi kia gwika atia ukombanira muno ni undu uguo nginya riu wonjoria ugithio kinyihanyiha na hihi ni tuge undu wa kana ri no icho no kwenda uthuthuria muno ni undu wa ni maundu maona nja magatwika makuingirira uhoro wa ukuria wa bururi wa Kenya na tondu tukuona mwaka ucio ni na maundu maingi muno ni kwa na kuya utongoria kwa ta Trump president wa USA mwaka-ini wa Januari na ni ukuona tondu kwa biire cuma na nja ana andu aria itu maikara na nja iria marehaga bururi-ini icatwikire gukorwo ni iranyiha hindi mwana ringi ikongereka na ringi ikanyiha taru mweri wa kana ni ciaikurukire mweri wa kana na hia tugithi githurano-ini kiana ta irahorera hanini na ringi mweri wa November na macio mothe ni ukuhota kumanyitithania na ki na githurano na maundu maria makorwo makiumana na nja magatwika makohotomia ukuria wa bururi hau ni wega muno na warike gutari na njira njega thutha wa gututariria uhoro wa maundu mamwe maria macungirire gukorwo economy gicoka na thutha ri hihi no tutare twita bururi wa Kenya ni maundu mariku tugikorwo tugika nigetha gutigirira ati economy witu kana wonjoria kana utonga wa kibururi witu ni wagacira na kiuria kiu ni kiega muno kahinda-ini gaka na tandu ni kahinda keho ungiririkana ni ukuona mutongoria witu wa bururi ti mugathe Uhuru Kenyatta he maundu augire kahinda gatari kuraihu hindi agwetire maundu mana kana augire ni
indo inya ingĩtũma bũrũri ũtuĩke wa gũkũra na ihenya. Na nĩ agwetio ũhoro wa wonjorithia thĩinĩ wa manufacturing, akiuga atĩ kahinda-inĩ gĩgũka ka mĩaka 2022 tũkorwo wongererekeire kuma 9 harĩ ũtonga wothe wa bũrũri ikinye 15. Hau kuga ũkinya tu ũguo nĩ kuongerera wonjoria na njĩra ya gĩkĩro kĩa igũrũ mũno, na nokora nĩ yarehe nginya mawĩra kũrĩ andũ ethĩ, na nginya mabiacara magatuĩka ma gũkĩra na njĩra nene mũno. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ningĩ agwetire nĩ agwetire ũhoro wa manyũmba, kuongerera nyũmba ici cia gũikarwo na gĩkĩro kĩa 500 ũkinyĩra mwaka wa 2022. Na nĩ ũndũ wa ũguo ũcio no ũtonga tũrathiĩ tũkĩongagĩrĩra, na nĩ he kaũndũ kangĩ agwetire akiuga ũhoro wa kuongerera gũkũria mawĩra wa gĩkĩro kĩa mirioni 1.3 gũkinyĩria mwaka ũcio wa 2022. Maũndũ macio mothe wamanyitithania rĩ, nĩ ũkuona nĩ megũtũma ũkũria ũcio wa bũrũri rĩu kuma harĩa tũrarĩ ũikũrũka thĩ ũtuĩke wa kwambatĩra na gĩkĩro kĩa igũrũ. Na no ingĩongerera kuma hau augĩte icio inya rĩ, no njugire nginya onjoria wa ũrĩmi. Nami ũrĩmi nĩ ũtũteithagia mũno thĩinĩ wa bũrũri. In fact, economy itũ ĩteithagia mũno nĩ ũndũ wa kĩrĩmo wa ũrĩmi, na nĩ ĩteithagia mũno gĩkĩro kĩa kana gĩcunjĩ kĩa 32 kĩa ũtonga wothe wa bũrũri. Rĩu kũu tũngĩonjorithia mũno thĩinĩ wa ũrĩmi, coke nginya gĩthomo-inĩ, ta rũngĩthomithia mwana atuĩke mũũgĩ, nĩ kũrehagĩra maũndũ ma kũrehe ũtonga na wa naihenya ũkĩra mwana ũtarĩ mũũgĩ na atahota gũthitũkwo nĩ maũndũ. Na ningĩ ũhoro wa wonjoria wa andũ arĩa macaraga thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, acio nĩ andũ a bata mũno tondũ nĩ matũrehagĩra mbia cia kuma na nja na igatũma bũrũri witũ kana ũtonga wa bũrũri ũtuĩke wa gũtuĩka wa gũkũra. Thengio, na ngwĩciria mũrori wakwa no igwo ũhoro wĩgiĩ gũthomithia na ũhoro wĩgiĩ andũ arĩa maratũcerera nĩ ũkorwo ũgĩteithĩrĩria economy gũthiĩ na mbere kũrĩa gĩkũra. Hena ũndũ ũmwe athikĩrĩria na eroreri aitũ makoretwo makĩũria nĩ ũhoro wĩgiĩ mathirĩ marĩa tũraigua kũringana na ndũmĩrĩri ĩkoretwo ĩkĩrekererio nĩ bengi nene ya kĩbũrũri. Gũkoretwo gũkĩrwo nĩ atĩ mathirĩ nĩ mongerekete marĩa me thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya na marĩa me thĩinĩ wa nja, mathirĩ nĩ mathiĩte na mbere gũkorwo makĩongereka. Hihi no ũtarĩrie mũrori ũguo nĩ kuga atĩa? Au nĩguo tondũ mwaka-inĩ wa 2013 rĩ, thirĩ wa Kenya wĩ wothe wonganĩrĩirio warĩ kĩndũ gĩtagwo tririoni 3.8. Ĩyo nĩ mweri wa Dithemba 2013. No mwaka-inĩ wa 2017 rĩ, Dithemba-inĩ o kahinda kau ũkĩringithania rĩ, ũhoro wacio nĩ wongererekete nginya 4.5 tririoni, ti bilioni, tririoni. Cio nĩ mbia nyingĩ mũno ikoretwo nĩ turauga nĩ thirĩ wa bũrũri. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, o hĩndĩ ĩno ũrongerera thirĩ nĩ ũrahotomia wonjorithia wa bũrũri. Nĩ tondũ hatirĩ mũndũ endete thirĩ, ona mũciĩ nĩ wonaga andũ matienda thirĩ, nĩ ũrega no ũtũme mũciĩ ũthĩne. Ona tuĩka bũrũri gũkinya gĩkĩro gĩa atĩ nĩ wa thĩna nĩ haraihu rĩ, no thirĩ ti kĩndũ, nĩ mwega na nĩ mwega kũringana na ũrĩa ũreka atĩa ũrathingatwo nĩ thirikari na andũ arĩa makĩhotete makoretwo makĩhusika na ũhoro wa thirĩ. Koguo nĩ kuga kĩongerero kĩu gĩa kuma 3.8 nginya 4.5 nĩ kuonania atĩrĩrĩ, bũrũri nĩ wacoka thutha itemi rĩigana ũna, na nĩ ũndũ wa kũrehe ũiganano rĩ, rĩu no nginya ningĩ tũgĩe na na tũthiĩ tũgĩkombaga o ningĩ mũno. Nĩ tondũ nginya ĩrahotomia nginya ũrĩmi, ĩrahotomia nginya mawĩra-inĩ, ĩrahotomia tondũ mbia iria twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩonjorithia twatuĩka twagũcitũmĩra gwĩka atĩa, kũrĩha thirĩ ũrĩa na gĩkĩro kĩigana ũna. Ta rĩu mwaka ũgũka thirikari nĩ ĩtanyĩte kũrĩha tririoni 1 ĩkorwo ĩgĩthiĩ kũrĩha mathirĩ, na icio nĩ tririoni 1 ĩgĩtũmĩka wĩra-inĩ wa wonjoria na ũkũri wa bũrũri. Ngwĩciria mũrori wakwa nĩ tũthiĩte oro wega thĩinĩ wa tabarĩra ya Kiigunyi kĩa wonjoria harĩa tũrathiĩ na mbere tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ itumĩro rĩa mbeca. Nĩ njũĩ na kĩũria gĩkorwo ũkĩenda gũtũũria, na nĩkĩo tũkwĩragwo thiĩ na mbere gũkorwo ũgĩtwandĩkĩra thĩinĩ wa Kameme TV Kenya. Ningĩ no tũtũmĩre ndũmĩrĩri nguhĩ kũhĩtũkĩra 21182 kana Twitter #Kiigunyi kĩa wonjoria. Nĩ njũĩ mũrori wakwa wanaigua ũhoro wĩgiĩ Eurobond, na nĩ ngwenda Kinyua kamwe gũkorwo agĩtũtarĩria rĩ, Eurobond nĩ kĩĩ? Eurobond nĩ kĩndũ kĩngĩhĩngĩca andũ. Twambĩrĩrie hau. Tondũ nĩ gwetagwo na karĩtwa getagwo euro, mũndũ eciragia nĩ ũhoro wa European. No ũnyihu waguo kana na njĩra nguhĩ ya kũnyita nĩ kwambĩrĩra Kenya. Kenya nĩ twendagia treasury, national treasury nĩ yendagia kĩtagwo bonds. Na bonds kwa njĩra nguhĩ nĩ iratathi rĩkoragwo rĩgĩtũmĩka gũkomba na mbia na mũkandĩkane mũkaiga
ndakomba cigana ona ndĩrĩhaga na kĩ na kaũndũ kwetete interest ĩigana ũna. No rĩu haha rĩ ũhoro wa Eurobond woka nĩ ũndũ wa kĩ tondũ mũkombo ũyũ ndũrekĩka thĩinĩ wa bũrũri ũrekĩka nja. Rĩu nĩ ũndũ wa mbere na to gwĩkĩka nja ũrekĩkana kũringana bũrũri ũrĩa thirĩ ũcio wathiĩ gũtangathwo nĩguo andũ matuĩke onjoria matuĩke kũgũra bonds icio no nginya ũkorwo nĩ bũrũri ũtigaine na currency kana thendi iria iratũmĩka. Ta rĩu tuge atĩ mũfano rĩ Kenya rĩ nĩ raisire bond Eurobond ĩrĩa yarĩ kuo ya ica ikuhĩ ya bilioni 200 na ĩrareizirwo kũrĩa gwĩtagwo London Stock Exchange. Mangĩtũmĩra kĩ thendi ya dollar ndwĩra nĩ ya USA. Rĩu ndĩngĩreizwo thĩinĩ wa USA no ĩreizirwo kũ nja wa bũrũri wa USA tondũ thendi iratũmĩka nĩ kĩ nĩ dollar. Rĩu gũtigithania Eurobond kana kũmenya kwa ũkuhĩ nĩ nja wa bũrũri thogora ũcio kana thogora transaction ĩyo ĩrahanĩka kĩ nja wa bũrũri ũcenjania ũcio ona ũcenjania ũcio na rĩa kerĩ na thendi ĩtarĩ ya bũrũri ũreka atĩa wa bũrũri ũrĩa yatũmĩka. Ogo nĩ dollar ndĩngĩkaga America no ĩkĩkĩria bũrũri, ogo nĩ euro no ĩkĩkĩria bũrũri ũngĩ. Rĩu ũguo nĩguo njĩra ĩrĩa nguhĩ ya kũmenya ũhoro wa Eurobond. Ũndũ ũmwe ndĩramenya mwĩrori arakorwo akĩyũria nĩ atĩrĩrĩ bond ici cikoragwo cigĩteithia thirikari na njĩra ĩrĩkũ ũguo waciĩta? Bond njĩra nguhĩ nĩ gũkomba mbia. O ta ũrĩa ũngĩteng'era bengi ũkaiga nĩrakomba ciringi cigana cia wĩka ũndũ mũna ta rĩu hihi kuonjorithia biacara-inĩ yaku kana ona gwaka hihi kĩndũ wenda kana kũgũra ona gaburoti andũ twendete kũgũra buroti. Ũguo weka rĩu nayo thirikari na makambuni marĩa manene matũmagĩra ũcenjania ũcio agũtũmĩra kĩ njĩra ĩyo. No uge atĩ nĩndagũcenjeria nĩ yacenjanio kĩro gĩa interest fulani na nĩ mbia cigana ũna na kahinda. Icio nĩ indo ikoragwo ci muhimu mũno thĩinĩ wa kĩ wa gũtũmĩra bonds. Kahinda karĩa ho na interest ĩrĩa ĩreka atĩa ĩratũmĩka kana ĩraheanwo nĩ ũrĩa ũroya bondi. Ũtararĩkirie nĩ ngwenda ũkorwo ũgĩtũtarĩria ũhoro wĩgiĩ nĩ moimĩrĩra kana nĩ mogwati marĩkũ tũgĩkorwo tũkĩingĩria na ũhũthĩri wa Eurobond? Ũgwati ona tathiĩte kuga ũgwati hihi no tuge Eurobond ti njũru twambĩrĩre hau. No ũgwati ũngĩũka na kũringana na ũrĩa mbia iria cioka tũtiagweta nĩ rũni koguo ti kũheo ũraheo mbia nĩ mbia ũgatuĩka wa gũgacokia hihi mĩaka 5 ta ĩno tũraheirwo nĩ ya mĩaka 10 na ĩngĩ ya mĩaka 30. Rĩu kũringana na ũrĩa watũmĩra mbia icio cioka hau nĩho ũgwati ũngĩũka. Ta rĩu ũkorwo ugĩte ũgũcioya ũke wonjorithie gwaka indo ta barabara kana ũguo ta rĩu icio pillars inya cia thirikari irabuatĩrĩra no yae gwĩka ũguo mbia icio ithiĩ na njĩra ĩngĩ. Hau nĩ twagĩa kĩ nĩ twaingĩra ũgwati-inĩ tondũ mbia icio ciagĩrĩirwo nĩ kuonjorithio na nĩguo ikahota gwĩka atĩa ũkarĩha rũni rũrĩa ihinda rĩa kũrĩha rĩakinya. Na ihinda rĩu no o mwaka tondũ he mbia gĩkĩro kĩigana ũna kĩrĩhagwo gũcokia. No rĩu tũngĩonjorithia na kũringana na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire Eurobond igatuĩka ya gũteithia bũrũri tondũ no ĩke maũndũ maingĩ mũno. No ĩkũrie ũrĩmi, no ĩkũrie mawĩra macio twagweta hau, no ĩkũrie ũhoro wa nginya infrastructure mabarabara nonete ũrĩa bũrũri ũthiĩte gũkora ũhoro wa gwaka mabarabara nginya na reri ũraigua ĩgũkĩgweta. No nginya mbia icio cingĩre kĩ kũringana na ũrĩa cioetwo nĩguo ciũke cieke. Kwa gwĩkwo ũguo tũkaingĩra hatĩka-inĩ. Ũndũ ũmwe itangĩenda tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria tũtarĩrĩirie nĩ ũhoro wĩgiĩ indo iria tũkoragwo tũkĩrehe na indo iria tũkoragwo tũgĩtwara. Indo iria tũrakorwo tũgĩtwara nja ya bũrũri nĩ nyinyi gũkĩra iria tũrakorwo tũkĩgĩra nja. Kuo iria tũragĩra na nja nĩ nyingĩ mũno. Hihi no tũtarĩrie nĩ mathĩna marĩkũ tũgĩkorwo twĩnamo kũhetũkĩra mũtaratara ũcio? Reke ndarĩrie hanini njuge ĩyo nĩ ũcenjania wa bata mũno thĩinĩ wa bũrũri tondũ hatirĩ bũrũri ũtarĩ ũhoro ũcio. No nginya akorwo nĩ ũranyenderia ta bũrũri na nĩ ngagũra. Rĩu ona bũrũri-inĩ no kwendanĩrio na kũgũranĩra. Rĩu nginya mabũrũri nĩ magũranagĩra na magacoka mageka atĩa indo iria irathondekerwo thĩinĩ wa bũrũri igatuĩka cia gũtwarwo bũrũri wa nanja ikendio na gũkagĩa na baida na iria irathondekerwo mabũrũri ma nja igoka Kenya. No rĩu gũgĩtuĩka atĩ yauma na nja wa bũrũri ikĩingĩra bũrũri-inĩ nĩ cina mũkĩra mũingĩ yani gĩthimi kĩa igũrũ in terms of value ũkĩra iria tũratwara nja tũkaiga twĩna ũnyihu mwena-inĩ witũ. Rĩu nĩho ũkaiga atĩrĩ ĩtagwo current account deficit na gĩthũngũ na rũthiomi rũu. Na Kenya nĩ hau tũkoretwo tũgĩkorwo. Ta rĩu mwaka ũgũthira December ya 2017 rĩ tũrarĩ na bilioni 500
unyihu nona icio nĩ mbia tarũ nginya kamanjika oiro ici nĩcio uguo no tonga wa bũrũri wothe wa Kenya hau no nginya ruta ki bilioni 500 kuligana ki icio munya niki ni indo iria ciraingira ki no ingi kana ni githimo kia indo iria ciraingira ki thiini wa bũrũri no ndũngĩtarĩria tu current account deficit utakuingira uhoro wa kindu tagwo capital account kana tagwo finance tiga rĩu indo iria turagũra cia na ihenya na kahinda kanyinyi he ingĩ cikua kahinda na nĩ ũndũ wa ũguo rĩ ici no nginya iragũra na ihenya tarĩu tũraiga twĩna ũnyihu rĩ he ingĩ ciũkaga ikarehe ũingĩ na nĩkĩo he kĩndũ tagwo BOP balance of payment ya Kenya by December ĩrarĩ njega positive nĩ tondũ he inflow nyingĩ irokĩra kuma bũrũri ũno na ũyũ nĩ ũtonga ũkaga na andũ arĩa ananja meuga kuonjorithia bũrũri na kũhĩtũkĩrwo na loan ta Eurobond ũguo ĩreka atĩa rĩu cigoka cika balance rĩu bũrũri nĩ ũkoragwo na maũndũ macio na rĩu rĩ ona tũgĩthiaga na mbere itana gũtinia rĩ tũngĩka atĩ nĩgetha tume thĩinĩ wa thĩna-inĩ ũyũ tũrĩ njĩra nĩ ciho njĩra citũmakaga ũgatuĩka bũrũri nĩ watuĩka wĩka atĩa kũ-manage ũhoro ũcio wa deficit tondũ ũrĩa tũrarĩ haha nĩ current account deficit ti surplus na njĩra ĩmwe he njĩra cia na ihenya na he njĩra cikaraga njĩra na ihenya mũno nĩ kĩndũ gĩtagwo exchange rate exchange rate ĩngĩtuĩka nĩ ra favor Kenya nona ĩtagwo devaluation of the exchange rate kuongerera ciringi nĩ kuga atĩrĩrĩ o dola ĩmwe rĩ ĩgakorwo na ciringi ĩracenjio na ciringi nyingĩ cia Kenya tarĩu tuge rĩu ũragũra kĩndũ kuma thĩ cia nanja na ũragũra na dola 2 ithe ti 200 no ũngĩ exchange rate ĩkorwo nĩ yongerereka ũrĩgũraga ũkongerera mbia ũrarutaga ciringi 200 no nĩ ũrutaga ciringi 200 na kuongerera o ũrathiĩ ũguo rĩ nĩ ũgũtuĩka ũkinya handũ ndikũgũra rĩngĩ iyo nĩ njĩra ĩmwe o ũrĩa ũraga kũgũra rĩ ũra discourage andũ kũgũra indo cia nanja rĩ ĩgathiĩ kĩrindĩ deficit ĩrĩa iyo nĩ njĩra ya mbere njĩra ya kerĩ nĩ kĩrĩtagwo gũtũmĩra monetary policies interest rates ĩno ya bũrũri na taxes tarĩu ũngĩongerera interest rates ya bũrũri ndagĩka ĩno rĩ marũni nĩ magĩa goro ũrĩrĩhaga mbia nyingĩ nĩguo wĩkĩrie rũni rũrĩa o ũguo ũrarĩha nĩguo mbia ĩranyiha mũhuko o ĩranyiha mũhuko mbia ũgakorwo ndũrahota kũgũra ndũrĩ na mbia yani ci haha cikarĩte ũngĩhota kũgũra nacio indo cia kĩ koguo ningĩ ũgũri wa indo cia nanja ũkanyiha rĩa gatatũ nĩ kuga atĩrĩ ta bũrũri nĩ twatua indo iria ingĩrĩra bũrũri wa tarĩu gĩkĩro kĩa kana kĩingĩrĩro kĩa Mombatha kana airport nĩ tũrĩ ciĩga tarifu ya igũrũ nona wauga ũguo rĩ nĩ wanyihia ingĩri wa indo cia kuma nanja no rĩu naho hena thĩna tondũ maũndũ maya mothe mangĩtũmĩrwo rĩ nĩ makorwo no nginya tũmena gĩthimi kĩigana ũna tondũ nĩ hakorwo na ũndũ mũgarũ waguo wathiĩ mũno hakagĩa na kamũgarũ kaguo koguo no nginya imanĩnjwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na wa mũico reke njuge wa bata mũno rĩ na nĩguo thirikari ngwĩciĩrongoreirie rĩ nĩ 4 pillars ĩtagwo supply side ũngĩrĩmia biũ ũrĩme wonjorithie biũ bũrũri-inĩ indo iria irauma Kenya igĩthiĩ na bũrũri ma nanja nĩ ikũingĩha ũtuĩka nĩ ikuaga kahinda kanene no hau nĩho njĩra ĩrĩa njega na ta bũrũri ta Germany hau nĩho rĩ ta Germany nĩ indo iria itwaraga nanja nĩ nyingĩ gũkĩra iria igũraga o iria ingĩra thĩinĩ wa Germany koguo tũngĩkinya hau no hahoteke no nĩ hekwenda kĩrutagwo management njega mũno nĩnjũĩ hau nĩho tũgũkorwo tũgĩkinya ndingĩenda gũkorwo tũkĩrĩkĩrĩte kũnengerete kanya ũkorwo ũkiugĩra mwĩrori wakwa ũhoro no mwĩrĩ ũrĩa angĩgũkinyĩra mwĩroreri thengio nĩ gũtũthikĩrĩria o toguo ũiguire njĩtagwo Kinyũ wa Kamau na ngoragwo kũu kwa ESK Economic Society of Kenya ũngĩenda gũtũkinyĩra na njĩra nguhĩ no tũhũrĩre thimũ namba nĩ 0 7 0 5 5 9 0 2 3 ningĩ no ũthiĩ kũrĩa mĩtandao-inĩ ngũgĩ nĩ agwetire ũngĩandĩka www gaturumo alafu andĩke ESK gaturumo OR gaturumo K na E hau nĩ kuona maũndũ marĩa tũkoragwo tũgĩpost thĩinĩ wa mũtandao ũcio ningĩ njĩra ĩngĩ nĩ gũtwandĩkĩra no ũngĩandĩke info that is info@esk.or.ke na watwandĩkĩra nĩtũgũgũteithia okorwo nĩ kĩũria nakĩo na ũtuĩka wa gũteithĩka nĩ wega mũno thengi nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka rĩu mwĩroreri ngwĩrire we nĩwe mwene bũrũri
na rĩu wĩna ũgĩ mũiganu wa kũmenya ũrĩa bũrũri waku ũhana na nĩ njũĩ nĩ wacokerio ciũria ũngĩkorwo wĩna cio ciĩgiĩ bũrũri waku no tũgĩthiaga na mbere tũtingĩhota gũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria to tũtegũkorwo tũkĩmenya ũhoro wĩgiĩ ũrĩa ciringi ĩracenjania na ĩrĩa ĩngĩ na ningĩ no twende kũmenya cia iria ciongereire na iria ithiĩte na mbere gũkorwo cikĩhotoma. Kĩndũ gĩothe kĩrĩ na kĩambĩrĩria gĩtigaga kĩrĩkĩrĩro na rĩu twekũko tũkĩrĩkĩria tabarĩra ya Kiigunyi kĩa wonjoria. Ndenda gũtiga na thimo ĩragwo atĩrĩ kũrĩa ũru gũtikagirio ũrĩa wega. Mathĩna marĩa ũragerera mũthenya ũmũthĩ mũthenya ũmwe no magakinya mũthia no tuĩke wa gũkorwo ũkĩrĩa wega. Ũguo nĩguo kwĩragwo kũrĩa ũru gũtikagiria ũrĩa wega. Handũ-inĩ handũ othe twakorwo tũkĩruta wĩra nĩgetha gũtigĩra tabarĩra ĩno ya gũkinya na njĩra ĩrĩa yerekereire. Wenda kũnengera ciugo cia mũico ngwĩre atĩrĩ thiĩ na wega tigwo na wega ona ningĩ raria thayũ itigiragia andũ makonana. Nĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja mũmbũi wa mbarĩ ya marigũ thai.